Wemaga muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Membe TV ngwiraga haha niho mucii wigue wi mucii thutha wa video ĩno ya Karen Nyamu gũgĩtuthũka harĩa nenda-inĩ ciake. Andũ nĩmagĩmũkĩrĩire mũno makĩmenya nĩagĩkoragwo na ũbuaci mũingĩ mũno arĩa makĩmũbuatagĩrĩra nenda-inĩ ciake. Rĩu video ĩno arakĩonekana akĩrĩ na ndũhiũ fulani twana harĩa saruni-inĩ akĩrĩaga, no ndindakĩona vibe ta ĩno. Ndikana saruni nyingĩ nĩcigĩkoragwo ũguo atĩ gũgĩthondekwo gacuĩrĩ harĩa no ũragĩtugwo mĩena ĩno ya gatagatĩ ya nda. Nĩtwakĩona harĩa Karen Nyamu aragĩthondekwo gacuĩrĩ gake harĩa no agakĩraramĩka mũno, nĩguo kiuga gathamaki gake nĩkanyiha mũno. Rĩu andũ nĩmagĩũkĩrĩire video gaka na njĩra ĩgwete. Rĩu ũngĩakoria atĩrĩrĩ haha ekaine ta Deno kamũria sasa watu hupata nguvu ya kuhate aje huyu Mhesh. Point igagĩũkĩra hau nĩ kĩũria akĩũririe nake agĩcokerio nĩ andũ arĩa matakĩgũagũaga. Ũrĩa akamwĩra haha atĩrĩrĩ, we hujui Mhesh vizuri wewe, ikifika ni pande ya mapenzi ama ya Davi. Tuna Samu haha Muru akauga atĩrĩrĩ, ambia Ruto ambie Murkomen anijengee kija. Ũũ nĩ thutha wake Kiptum ukiona haya nĩaragĩakĩirwo kanyũmba andũ nao magakĩenda compensation. Miss V akauga atĩrĩrĩ, tulia mũchomeke na chemical ngwĩciria nĩgĩcinaga nĩ harĩa tũtakĩũĩ. Yani hena mũkami wa irimũ kamwĩra atĩrĩrĩ, na kuna mtu atakasirishwa na hii video ama post hautiaga to haters meho. Kũrĩa gũkorwo timu igĩrĩ, team nothing but prayer na team Karen Nyamu no ĩrĩa gĩcindaga ithuĩ twakĩmenya nĩ ĩrĩkũ. Tũmathiaga mabalancĩte nĩ mwena ũyũ nĩ mwena ũrĩa. Tũkona Shalini akauga atĩrĩrĩ, fish inakaa tamu usinigawie. Kuna Shiliti kamwĩra atĩrĩrĩ, maliza kura twende Aruta mheshimiwa. Ũcio nĩ kũmũgekia nĩ thutha wake ũkĩrũgamia ndume ĩrĩa ĩkĩũĩkaine ta Aruta. Video ĩno yoka o rĩrĩa Aiden nake aragĩcĩte poster mĩena ĩrĩa ya USA akĩrĩa. Kwĩraga gũgĩthiaga ũgathiĩ tũkiuge atĩa na nĩguo gũkĩrĩ. O ihinda rĩngĩ nĩtwaumagara.